senior traffic officer na hota gutunywa bia ciake ni thirikari tondu nikieka chief inspector Gafrieli BT Molei tondu BT ri na BT by then ritwa ria ni BT ni kina gikamba ne hiti BT nikieka BT ri ndarahota gutariria kuri arutite utonga wake muingi akaunti nya cia bengi cia BT ri cirakorirwo ina milioni 10 na ngiri 500 10 million 10.5 million shire in 4 bank accounts. Kwa sababu kurakioneka ena migunda 7 parcels of land. Ngodo. Shigekwa mathafu ri. Shigekwa mathafu na 19.4 million na nake muthigari gari nya kama BT ena ithano 5 vehicles. Na nduthi cigana? Nduthi onena nduthi nemwe. BT ri nawe BT BT egwika uguo na ni mundu munene muno gwa traffic arero BT toka ututaririe uhoro wa utonga uyu waku tondu BT twagwikira mathafu urengetwo kila kindu ri wagirie kuinukia kabau ngiri 20 ta thoma riri no the second column the amounts should be paid within that no the second column the second chief inspector his monthly second column ho yaje nikaitarami na kai gofatara macici second column first paragraph his monthly net salary aregwo kila kindu kama kuringana na mushahara uria heagwo ri was approximately 20,000 Kenya shillings a month. Court papers indicate BT no ekoigerera ngora kora bagwatika ona oiko igerera ri kwa bagwatika atriri ekuria the Malindi traffic base commander no ni wira wake no twerwo BT ri ni twathie kinya kuria arutaga wira failed to explain how he had acquired the assets which were not commensurate with his non-legitimate source of income. Dana hota gutariria uria gite utongo na kuria rutite indo ici iria twarora mushahara wake ri ti muiganu gukorwo ugurite indo icio riu thirikari irenda atiriri tondu ngeta gutariria utongo ni waku ri ndugitunengere kanyamu gaka ni tugukoya tukanengere thirikari BT ri ni muigereri ma ena ng'ondu kuria Malindi kuria turatukagu neigereire BT ugithie kware township ri ena githaka kuo ndithine no ndithine ndikuwe neigereire ndithine ndakuona na guko nakuo muga broti maguta gwetagwo manager ri one ena kindu kuo correct erwo tatuire uria wagurire kurachika atiriri kuranyitanira haha riri EACC iraigire ati ni aheirwo information to the effect that Molei was soliciting for bribes from road users in Malindi while serving as the traffic base commander. He was deployed to Malindi in February 2008 na ikarite Malindi ni areko ikarite kuma tuke 280 one miaka 13 na wakorwo athukumite riu ni areko tondu wina karamu hau ri ta ciuma raheo ngiri 20 ona invested miaka 14 akire na maundu mangi atakira tigo turaiga ona invested nduke hau one miaka 14 jera ndira yamenya ngiri 20 ri mwaka mugima ri kayura huthira ki tiga kumutarira mushahara tu tondu no akorwo na maundu mangi no akorwo ni arimaga no akora na biashara inge no akora na hardware na direge niki arakirwa atiriri gitaririe ndego gitariria kuria cikiume anga ni aremetwo ti mureme nikio ru kuri cira we igoti-ini nikio uraigwa ni gwikwo arekwo atariri ndego kana kire icio ciothe BT is likely ni ndirona akirisha a traffic no igwarero atiriri a traffic police officer who could not explain nikio korone arautire ku explain ri sira ndungirathira hau ati ukinye nginya office kana ukinye igoti-ini no arauga atiriri kwa miaka iyo yothe tuona miaka 14 ni akoretwo engage inside business ni areto biashara twake hawati kona thina uruwira gwa atiriri na thirikari ni njoge haya gituonie tutirarega ni maundu mamuthikite ni wega ona nuthi no twende nigetha ona tuthomereho tuone gacirakaria mundu angigithukuma mbeca tiga kwamba kuma hau tondu ni ndenda gukuonia the future king of England bicheno ya Prince William the future king of England United Kingdom muthenyo mwoyo ni agatuika king aya ni andu akwa okite ku 2018 ni andu gwenda muno aya uyu ni mwana wa Princess Diana
na Prince Charles. Riu umenye Nĩarokĩte ona twĩndũgũ mũno na Ngeretha. Umenye tũkoranaga wega. Umenye nona mũcemanio ũrĩa ũratĩrire wa bunge. Kĩrĩa kĩratĩririo kĩa bunge nĩ ũndũ wa thirikari kũremwo atĩ nĩ print. Rĩu nĩ igwe failure by the government printer to publish a gazette notice. Nĩ gũtũma hanyitane haha gatagatĩ ka Kenya na Batuk. Matikake atĩ no. Tondũ tũngĩrarĩrĩirie na nginya mbeca iria tũkũmahe. Matukũ nĩmo tũratara. Rĩu nĩ agĩũkĩte gũkũ nĩgetha tondũ nĩtũtwaranaga wega nao by the nĩo matũkorwo na icire na ona matũkorwo na icire matirĩ tũrekagĩrĩria nĩ tũrĩ karũgendo tũthiaga hamwe na bũrũri wa Ngeretha. Ũguo njamba ĩno kuona haha rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ waya gũkaigua nĩwe kingi wa United Kingdom. Na kingi ti itherũ nĩ ũhoro mũnene. Kingi nĩ ũhoro mũnene. Kwa mũnene wa mabũrũri mothe ma Commonwealth. Jumuiya ya madola. Nĩguo ĩtagwo jumuiya ya madola. Mabũrũri marĩa mothe mathirwo nĩ mũthũngũ. Ta rĩu gũkũ Africa nĩ Nigeria, Ghana, Ithuĩ, Uganda na Tanzania nĩguo. Tanzania matiathirwo nĩ mũthũngũ. Tanzania nĩ Mũjerumani. Nĩ na Mũjerumani na Belgium na magicoka makirigia Ghana na Zambia, Zimbabwe na South Africa. Katika jumuiya ya madola. Very good. Malawi yathirwo no. Agonayo nĩ maragia gĩthũngũ. Ngũciria ona nĩ tũrĩkĩrĩe amwe. Tũrĩ amwe agwathwo nĩ mũthũngũ. Tũrĩ amwe agwathwo nĩ mũthũngũ wa kũrĩa Ngeretha. Ningĩ ndaiguire ta rĩu Africa rĩ mabũrũri 27 nĩmo maragio gĩthũngũ na 21 nĩo maragia francophone na anglophone. No rĩu to nginya atĩ mwako maragia gĩthũngũ nĩ gũkorwo nĩ mwathirwo nĩ Mũngeretha. No rĩu rĩ arĩa nĩ gwĩbundithia na rĩu tondũ nĩ twakiumire hau rĩ rĩu nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa thĩ. He mathiko mararĩ mathikane ngathĩti ya The Standard. Ona reke tũcithome tugo tũu na gĩthũngũ. Nĩgetha andũ matikaige nĩ ciugo citũ tũrecarĩria. Ndona mwandĩki andĩkĩte wega mũno page 6. Page 6 ngathĩti ya The Standard. Dirges were sung. Dirges nĩ nyĩmbo cia mathiko ciarĩ nyine ikainwo biũ cia macakaya. Cia nyĩmbo. A grave was dug. Irima rĩarĩ rĩenje. Former Nairobi Governor Mike Sonko's political career was dead. Thabarĩ ya mũndũ gwĩtwo Sonko ya kĩũteti yarĩ nguo. Gone. Ĩgathiĩ tũkamĩaga ta mĩri ya mĩkongoe. Buried. Na ĩgathikwo. But like a political Lazarus. Na ta ũrĩa Lazaro ariũkire. Sonko has risen from the dead. Sonko nĩ ariũkĩte kuma kũrĩ akuo akĩũteti. Ataura wega akĩrigwo wandĩkĩtwo. Kau nĩ warĩa. Akaikoima wega. Nĩ mũriũku kuma kũrĩ akuo. Sonko nĩ ariũkĩte kuma kũrĩ akuo. Na he gĩoko. Na gĩoko kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau. According to sources. Ndũgatenderie mũno. Nĩ ngwathoma ũrĩa handĩkĩtwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ mwĩroreri. The top brass within Azimio. Harĩ Azimio-inĩ nĩ marona atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na debate ya governor gũkũ Nairobi rĩ. Sakaja nĩ ararumirie mũndũ gwĩtwo Igathe mũno. Amũrumia rĩ. Nĩguo ngathĩti ĩroiga. Marona no nginya macarie Gacĩra. Nĩ hegũbatara gĩoko. Nĩ hegũbatara ũrĩa mangĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Igathe gũcaria kura gũkũ Nairobi. Na mathabu mekwo rĩ nĩ arĩa mekaga mathabu rĩ. Kũratuĩka mũndũ gwĩtwo Sonko rĩ ndarekirie andũ ake. Na andũ ake Nairobi matiarekirie Sonko. Haya. Koguo Sonko nĩ wa bata mũno harĩ ũhotani wa Igathe. Nake nĩ mũũgĩ mũno Sonko. Sonko arekirie atĩrĩrĩ. Aramenya nĩ arendwo. Ndĩmũtia ngora. Na mũrade mũteithie Nairobi. Na nyino nginya muothererie Gacĩra. Ndũgame Mombatha. No kĩũria nĩ rĩrĩ. Nũ ũrahĩtũkire Sonko kũrũgama? Rĩkũratuĩka atĩrĩrĩ. Igwe kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ũrĩa nũ ũrahĩtũkire Sonko arũgame Mombatha? Ndathikĩrĩria hanini tabecoke thutha hanini. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Sonko kuonekana president iyo rĩ. On Tuesday. Aigua. Kuoneka nake rĩ. He was campaigning with Uhuru Kenyatta rĩ. Ona mũndũ akĩrĩra na maitho mangĩ ndangĩaga gĩtũmi. Haya aracoka he kĩũria nĩ gĩkwĩre anja nĩ kwĩrehe. Yanũra tondũ arahĩtũkirio nĩ igoti nĩwe. Igoti nĩ rĩo rĩraugire rĩu Sonko no athiĩ akarũgame kũrĩa Mombasa. Na nĩ thutha wa Sonko kũgiginyana magoti-inĩ na nginya tribunal ya IBC. No nĩ monekanire kũrĩa Embakasi rĩrĩ president araheanaga title deeds. Sonko nĩ monetwo na Raila Odinga. Ona ũmũthĩ rĩ arathiĩ Mombasa mageke campaign. Nĩguo. Yes. Tondũ Sonko he kũndũ kwĩrĩ
ena arumiriri Mombasa kuratuika ageka campaign yake Mombasa ni wiki imwe na no athurwo Nairobi ino onayo ena arumiriri yake ne ahotire ndatiganiria andu aria no menya ari timu yetagwo atia rescue no iri okuo no irutaga wira riu marwa makona ati mundu ari na influence koguo kumuikia njari aca mwena waku ri kiuteti ri ni wegega makiria no gye no hotani tondu ari ona arumiriri yake kuratika Sonko ririkana ni ko impeachirwo na gwatikite mundu othe mo impeacheri umenya hari na Sonko Waitito na andu angi ndagirie gwikatia ndagirie kurugama no nake ri agithie igoti-ini the High Court in Mombasa yesterday ordered the IEBC to accept Sonko's nomination to run for Mombasa. Tumenye IEBC ni yaregete kaiga mundu othe impeached ndagire wikatia ndagire kurugama rumego shidana na riri na mundu wetu Abdul ndihota guthoma ritwa riri njoro kirithoma yega muno Abdul Swamad Nasir wa kiama kia ODM na Hassan Omar the first senator wa Mombasa urara gamana kiama kia UDA tondu governor uria wikuo Ali Hassan Joho ni arainuka riu ri ni arekia tamu cia ni arekia riu ni kuinuka kuu hari undu umwe ndetekia ndoire njiguaga ati politics has no permanent enemies siasa itiri utho wa gutura no ririkana Sonko ahagurwo ri uri yaugire aigire kire gatuma ahagurwo ni thirikari ya Jubilee itogoretio ni president ne turamunia na president ndagwira harero it did not help that Sonko blamed the government for his downfall. It was thus a surprise that Sonko suddenly appeared to be embraced by the upper echelon of Azimio na ne Uhuru Raila na Karua the upper echelon of Azimio. Haya, sources close to the former governor suggest that his endearment Nigeda Edoni Azimio could be to benefit the candidacy of Jubilee Nairobi Governor Polycarp Igathe, who will face off with UDA's Johnson Sakaja. Ni tondu Sonko ari na arumiriri enge Nairobi ri amarehere Igathe nigetha Igathe ahote kuhota Sakaja riu ri na kuo Mombasa ramera atiriri na ni mundeithiririe give me a fair chance to vie for the Mombasa governorship ni mugi Njoroge ni win hariwe siasa itago goal itiri yotho turikana menanire Ūteti ndukana mene nundu wa murugamo wako ndikana kumene nundu wa murugamo waku ni uraigura Sonko ri araganire Uhuru kumugana Sonko commended President Kenyatta's work in the city miaka minini tari mithiru na turi wana no ndonete ngatheti-ini Sonko aigire atiriri ati asainithirio kia hinya nginya ndemenyaga ati ona nitari magwa akirwa saine horo wa NMS ni wo muthenya wa ira uraiga atia ndigukuria magwa ni matui tondu kwe mundu toi uri araugire atiriri igwa Sonko araugire ni ngwenda NMS ithie na mbere na wira mwega uri araruta Nairobi na maurute mari na governor wa Azimio na governor wa Azimio Nairobi no ni Polycarp Igathe ni Sonko araririe video eho akigana president akigana governor kanano akigana Azimio akigana Igathe ni we Sonko mahitanirie nao na Igathe nigetha Igathe ehere itikweta ni mahitanirie nigetha arakira ndonire akirwa ati ni ehereire na riu muthenya ucio araugire andu a Nairobi mathure no na siasa itiri uthu ni niki giko permanent thini wa siasa Njoroge na interest interest is permanent teru ugikorwo we wa kiama kia Usawa na ni gorode wa kiama gia TND ndiagirwo gukumena tutiagirwo gukorwo twithu no ndu oguo acha haya iriri issues ni thimenaga permanent as long as tarugima murengo yo thimwe no ri ongiri kana mwe murengo ri thimwe no yo ri issues tare taru ntiga ima issues ya integrity ni cenjagia ndiagirwo gucenjia wakwa we muru okay akwa ndwagire no wigwa Sonko aratheririo na igoti igoti ni ryo riramuhitukirie no he mundu wa makia Kalonzo Musyoka tukimuramura ngatheti tararirikana ni yari ni oigete ati igoti rigukuru in favor ya Sonko ni augete ndaugete twari na ha nginya tukiwa tutinge uguo tutingetikira tondu senior counsel niagire kumenya atiriri igoti ritiagirire ndwagire kwaririria uhoro wa ciro tari mutwe. You can only comment after a judgment has been made. Ni kukoro Kalonzo ni onaga kura ihuwe kana he undu oi tutoi. Very good question. Nithiro jira kwena cioko. Ni gia kuria kiria. Ko no ni igotira atheririe so. Nake no ni mugi ni mwara.
nida ageneria kuhega aiga atiriri aenda gukona kindu ta goal ne kuga atiriri you win I win atiri na win lose ne win akaiga atiriri ndimu tiajira ndimwekire campaign Nairobi na niere haria ndirenda ri ne there na areigite hando ina situation ati ni orethirwo aganoje ndikora situation imwe bargaining power iguru to the page 3 tondu kwina andu nyendete gwenda tumahe uhoro andu turi aragia ndeto cia kainge ona ningenaga ni noro tondu ni mwarehire tabarira itagwo ngano cia nduthi irehagwo ni mundu gwitwo Julius Karithi wa munene ni kibindi kiaga muno ndikiroragira turairwo uhoro wa andu a boda ni kurokire undu mwega ungimateithia no ndimworie mauhimberie metikire gucokanirira mathondeke SACCOs na SACCO imwe irerwo ndigakorwo na members the waigana rimwe SACCO yani andu nduthi no nginya meyumbe mathondeke gikundi maregister SACCO na guti mundu gwitikirio guthia ika na maretwo boda and tuk operators tuk ne nyinge muno kuria ruiro ndi cionaga munyitane mukorwo mwe kindu kimwe tondu ndugwitikirio toguo waiga uthie we wika wanyitwo we na nduthi itari ya SACCO kana itari gikundi gia SACCO kana utari mu member wa SACCO yukuhereka rugano nawe SACCO ri undu ugikeka tuge nduthi igie mutino tuge mundu atihio ona ringi gukua SACCO niyo yagirirwo ku report to the authority within 24 hours tiwe wa nduthi SACCO mundu wito umwe mutwarithia umwe wa SACCO yito niekire mutino niekire kiundu wikina ni wikirwo ni nduthi yito report haya hangituika he mundu wa molestwo etutionira mutumia umwe wa professor Gary Mathai Road akenyarirwo ni andu a nduthi ni iguru ria SACCO kuhura report taru no muthondeke nduthi anake hare haitu muge ikino boda SACCO na muguteithika muno no uteithio uguka kuhitukira SACCO no ti mundu kiumbe na muhetwo kwe mweri wetatu niguo minister wa maundu ma thiini mabũrũri Fred Matiang'i erire andu a nduthi mena 60 days yo ni mieri iri mahiro 2 months to join a registered SACCO kana maregister jeru in a move aimed at weeding out criminals from the sector. Wira mwega wa nduthi no ni wigireirwo ni mikora he mathabu marekirwo Njoroge ta thoma ha data shows hari igorofi wa ritwa ria mwandiki wa rugano data shows that deaths from motorcycle accident constitute 40% of total ati hari andu 10 ara makuaga ni undu wa mitino ya barabara ana ikoragwo ya mitino ya nduthi hiro ndu natara mitino nege yothe ya nginya mundu agithi maguru mundu wa rori mundu wa bathi mundu wa Nissan mundu wa gari personal tuona mundu wa nduthi ana o mwaka neno ni NTSA roiga o mwaka nduthi cia kinya 30,000 ciekaga mitino Kenya 30,000 bodabodas ne ciekaga mitino either ni mutino kugutika watihia mundu kana woraga mundu kana wojia mundu tene yari 50 tene ndora makuwa ni horo wa mitino ya nduthi miaka 15 mithiru ri wakuaga andu kindu ta 15 hari igana muthe ni 40 koguo ni andu ingi muno mandu marorete nuthu tuthie page 4 page 4 ri ciroria wa mugunda uria wa KU ri ni he details kana he maundu maria yumiria megie horo wa mugunda ucio na kurachika atiriri ati kuraina kanjo nginya kanjo iri rari University Council na ya ikirio nja to kiria to vice chancellor athire ginya kanjo yake irugamagirira university taturirikania niki kiraria kiria kingi niki kirathi na mbere Kenyatta University dudia ma minister iriga gucamania yacamania ri ikiapprove ati mugunda wa university ya KU na ni munene makiria eka magana mana ni kuoyo cioyo ri cike maundu thirikari irenda gwika namo wa mbere ikaigana ria na iteri cithi gateithia andu aria maikaraga mwena wa Kamae maheo title deeds kana kune wa Kamae igana ria ite inengerwo thibitari igana ria kindu ni turarete maundu mau inengerwo university thibitari ya Rifaro icio ingi ciakwo kundu gwa kurwana tutambi na WHO yake kaundu kange ka emergency ga kurwanaga mirimu tarona kiko kitagia covid kaimari ando na ndudia ma minister ikiandikira muthuri uyu gwitwo vice chancellor Wainaina Paul Wainaina ikimwira atiriri kangundu kari ari nitukwenda tunengere title deed
akirega akimandikira akimera we ndari na hinya ucio koragwo na kanjo kana council ya university kanjo ndegioke na taito iyo haya kanjo nayo ring anga de nakoro ya gikoguo tondu no aririkana uria gwathire swiftly and effectively makieherio riu ri mundu uraheirwo wira ri uretwo Professor Kiambari narigire ni meguthuthuria na kanjo yo ni kurio ni atie taneka kana nake chancellor yo vice chancellor ni ekurio ni kiragiritie utaririe kana utare kanjo ya university the importance ya kurutania wira na thirikari na gukora thirikari yauga ni yauga Anita tondu mugunda ni wa thirikari wewe custodian na nogo president yaugire riu ni harathi hakanyitana kidogo nigekuria atiriri kanjo ino na nginya vice chancellor did they act in the interest of the country aya Anita ni ndirona undu ngici ciothe ni twaria ni ciarĩtio cia Sonko nginya wote uria gwika gucoka gwake gukuhutia atia no turugame page 8 turikia nayo Deputy President William Ruto ni arera andu a Kenya kwanza haro icio mena cio no itume magacindwo ite nyingi no matume magate ite nyingi tondu tari uri ni kurendete kunyitana kuria kundu kuretwo Sabatia tondu Sabatia kuna mundu wa UD uretwo Clement Siroya na mundu uretwo Emmanuel Ayodi wa kiama kia ANC kia Mudavadi mari gutukurana ona haro icio Ruto arauga ni iguthukiria ni ikumathukiria na thu ciao cia kiuteti no itonyereha no negeti kiu hau koguo taruhe mwanake at one point yes he handu Ruto arahiukiirwo kidogo visibly angry DP arerire some of the rowdy youth kuna andu marokira hukwana tamarenda kuhana tamarenda guthukia mucemanio kaiguira kera wewe kijana aramerire atiriri young man stop answering me who are you to engage me if you don't want to be here just leave uroka hako jokeria witao no urajokeria witao na aikodrigwa wiganire wi haha ri umothie igwara mwirire hau mwena-ini ri Raila Odinga arera aikia kura teach Deputy President a lesson nona muthenya wa gwikia kura tugabundithia Ruto a bitter lesson tondu kurachika atiriri no marakara moru muno na marakara macio is a sign of poor leadership skills ni aria maramuhura kiuteti maroiga mundu rakaraga uguo ti wa kuhokerwo tongoria niguo agikorwo Ruto ni arauga no ahure ma ministry ati ni augete ni akuhura Eugene wa Marua agikorwo Ruto ni augete ona no ahure president ri iwe agigwika atia niguo mathakarwa aroriri mararagia me mucemanio ya kiuteti kuria kundu gugwitwo Kwale yes ni maraerire Ruto wajie kwihariria gwitikira gukahotwo gugetikira moimirira tondu marauga nio maroiga nio magacinda niguo andu Azimio koguo Kenya kwanza yajie kwihariria gwitikira moimirira maria makanirwo ni IBC tondu Raila ni ugacinda Kenya kwanza ihotwo nio maroiga nie ni ngatheti ndiramuramura tu hamwe ukwenda tuthie kuri tuma hau ndike turore kana he kindu kingi tugikora twatiga ni ngwenda gugutwara ri ni ngwendaga gugutwara uthaya no ni tugeba kurugama page 13 hanini page 13 ni siasa acha tukihe kabri page 13 ni horo wa ABC tukihe kabuni yo yako wira wa kabuni iri kujoroge kabuni no iretwo riri iretwo Systematic International Company ni raheirwo wira wa gutuhe tenda ya riri KIMS na KIMS ni kuga Kenya Integrated Election Management System mitabora tukahuthira guthurana tukimahe wira ri tutio ni mathiite Uganda kana mabũrũri mangĩ kawira kau gakarema tucoke tumahe moke gwitu tutioi atia kai tutekaga due diligence ndiure tutioi uyu tibudi mwega tukimuhe wira tathikiriria onora kile kiuroria the two officials denied allegation that the commission did not conduct due diligence while awarding the contract to the firm
Haya. Maraiga atiriri andu aya IBC. Those issues did not come up during our investigations. They might be allegations sourced from the internet and might not be necessarily true. So as a commission, when we were not aware of these issues when we were added the tender, I cannot speak on behalf of the company. The question should now be put to the company because it had not come to our attention. The CEO witagwo Marijan uracokagia ciuria cia andiki a mohoro. Araiga atiriri. Watwira ni afirite Uganda. Uko twire. To the page 23. Ati maigwirire ati ni mundu agathia akagugu. Ukagugu. Ukaigua Uganda. No ne mauga matiakira due diligence. Mwene kiuria morio. Ogwo no woria. And that is the first question na Kenya mareyuria. Taruka magu ngejira uragurire ngari etari na betirire. Ana etari na kinari. Ati kana ndi na side mirror ri. Mundu akaide kwamba gukuria atiriri. Mundu akaide gukuria kotana rora ngari yo wega. Dada turikina page 23 hagetonga kimwe kia kuria ruraya. Elon Musk. Billionaire Elon Musk mwene mutambo wa Twitter aya ni aratandĩritwo wa ihũra amendete muno na no we kambuni ĩrĩa ĩthondekaga ngari citahũthagĩra petrol ciĩtagwo Tesla cia thitimai nĩ arendaga kũgũra Twitter arendaga kũmĩgũra ciringi tiririoni 5 na bilioni 200 budget yanyu ya mĩaka 2 no nĩ aratigire na kania kũrĩha kanyamũ kidogo nĩ akũrĩha 118 billion break a fee no kinya urihe kidogo no ndo agutiga kugura taru nzuge ngukwirite ni gukwenderia kindu na watu mangie na mwihoko ati ni ukugura ucoke weherere biashara ni ukundiha mbeca cia kiria mawakiri ma kuria ni moruwe kuria ni ruraya guku Kenya ndungi nayo ni mundu ni tonga iki kino tonga wa 11 trillion no kigure Kenya no gituhe budget ya Kenya o GDP pass no riri no 11 trillion ri no kiuge atiriri tutikarihe igoti Kenya na turihe arimu na turihe thirikari na twike maundu mothe ma thirikari for the next 3 years kirage kanwa turihere thire witu wothe no ti bururi ndage bururi uhe goro tiekire no gathire no turihere tiririoni 11 ri ona stage keigana county imwe cia kirebeca nini urua tonga munene ri ndakurire horo wa the law of diminishing returns wonaga uyu muhotu thani ya mbere ri umiriaga na ucikindu tangiria ona wahuna ri nginya niwajagia guthura ukuria ki irio cio naitire na kanyama thani yake ri nginya niwajagia kuga na irio cia ngona itire cumbi no hinde umo muhotu ukuri ruo ri urathio kigega mbeca nyingi ri cithia ikiagaga value ukuriwe niguo ni reke nyambe ndicigia kacia mbeca ingire mondo kama ungihuna wajagia gwiciria the next thing niki ukomaha the next thing okwehumba ki the next thing ndĩrehumba rĩ mbegero ningi nona nĩ wahũna tondũ icio basic needs gacoka ningĩ ũkanjia gwĩciria ona irio iria ndĩrarĩa rĩu ndũkwanjia kũrĩa oro ũguo ũkanjia ningĩ kũrĩa inothia ũkĩongagĩrĩra ningĩ rĩu rĩ ona harĩa ndĩrakoma rĩ ndigũkoma handũ hothe ũkanjia gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa wanina maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũbatarĩte rĩ mbeca nĩ ciagaga itaĩkorwo nĩ utility iracabu rĩ nĩ iria ikaga bata reke nyambe ngerere macio thaa ici gutire kindu kiega kama utagukorwo ati rucine ni ukagira ugathi handu guthukuma na motivation yaku ri ni gwetha nanyita gwetha kuni kugutuma mundu igwe gustrago ku kwa rucine o muthenya ri ni kaundu kega mbeca ni njaga njeroge reka ciambe ciuke mondo ndiga no ndicithure na no nyende ona ndingithura ati gukora handu ati ndi nacio but kiria waruga mwena uria ungi nigwanjigia kuona atiriri anga maundu maria weriragiria ngatimo mega no gukorwo ati nirathi gwetha ri niko gutumaga wigwe wega ne ndiranyita biu uri oroigana ngako understand muno my brother no reke nyambe nduge murimo uri wibia chabe cingire mo mbeca cie bata nwageithio nĩ rĩrĩ icenjagia mũndũ igatũma mũndũ acenjie mũrĩre wa irio haya kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũroria kĩũria tagwo njamba wa makutano so nkwĩkwo tatĩ wĩka kambĩni ya Nairobi na at the same time athiĩ na mbere na gũcaria Mombatha considering atĩ gwatigara wiki 3 arĩthiaga kũrĩa agacoka gwĩkĩra igathe kambĩni atĩrĩrĩ kurikana mundu mwe warĩtie ndeto icio ri aroiga Mombasa so nko arabatara wiki imwe overturn
county yo ati arabatara 1 week wiki mone jiganu so nkoko hugura Mombasa athia tharie kire gothe kiambe ku na akorwo agithurwo ni mundu mwe muge muno maundu-ini macia coroiga so ko ndarabatara gutura Mombasa aca nayo Nairobi ire no undu munini arabatara no mugambo tu no kwaria tu so ngwakona andu aingi Njoroge thiga mununga arakwira atiriri ndukarakare ni ucio urandika uru wa thirikari ati ekwenda gucogotha ati ni ucogothie naguo cio ni thiga wa mununga ru akora mundu utarakaraga akora mundu na coko ndito no agethio ni mwarimu Jagon riu ri twatiga thiko cigana tuthurane 25 riu niguo thiko 25 ndagitheka ngethicia Mr Jagon thiko ici 25 ri ni cia bata muno hari bururi uyu witu niguo ona iria igoka thutha wa githurano ni cia bata muno tuige kindu gitagwo thayo yes tuige kindu gigwitwo wendani na wa bata muno na itio yes tutiane na tukorwo na thayo na twendane we wathi gugathura uria ugathura ri niwe urona wagiriire na ni rathi guthura uria ngathura ri niwe ndirona wikite atia wagiriire ni ndireciria atiriri haria ndirona hateguthi wega ri niwe ukanjira urenda ng'ania no handu ha unjire urenda ng'ania na wega wake ri urenda ng'ania no handu ha unjire wega wa ng'ania ri uranjira uru wa mundu uria uyo tarenda ni gwakwa ni tutuete itua na hau atie kwaririria ni gwathana kura citu gucia gwakwa ni gwatha kuria igathie koguo mwendane na mwige thayo okay ni tharia tha igiri gukorwo na mundu gwitwo Joseph Bai Joseph Bai no akuma kure county ya Murang'a RRCC wa ugima wa mwiri kahinde-ini ka kindu miaka 10 tamu igiri cia governor wa iria CC wake ugima wa mwiri aretagwo Joseph Bai ni mwe wa andũ arĩa mandagĩturwo kĩa governor county-ini ya Murang'a tuko tukirora horo wa ugima wa mwiri makĩria county-ini na icioneki cia magavana kana cioneki cia uria ugima wa mwiri ũgĩgacĩrithio kuma tũrĩ-inĩ ũkorwo na kĩũria kana woni namba ya SMS 2488 waragia wega mundu angiuga niwe oima haho tukumaga na ni tugukorwo na wakiri Patrick Ngojiri wa kuma kuria Thaya My wife is called Ruse. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kura yuko kayo ginya nduri mutumia ni uhinyagia ici tiroka kuhinya na itiroka mitheko ona tikabogia kinjiria atiriri ndikwendete ndina mundu ungi ndire na mundu ungi nduri na mundu ungi tondu nuriki no korone ni wothukitie njeri ukamwira ndi mutumia uyu ni miaka ya ndina ni minini muno ngigio na stress ta icio uranjira tigo kugia ndirakugia mwendwa wendo ucio waku ungiohire njeri maguru. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe. Tudina mbere. Muriega aikari a Kiabu haritwa ni Wainaina wa Jagu ndugamite giti kia governor Kiabu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiabu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Jagu.
Golden Dreamland and Properties Limited ni kuroboetie weo tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ni thini wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ni project ire dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kuina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie ishire broti cia 50 by 100 ire irakohe kamweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Hari urabu kuna ciringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makeria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Shiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Good, thank you kapathayo na gwekenera ithwe goko niguo tukoragwo rucini na wendani. Thank you githi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nere kinye hinda ria ndereti amune twamuramura magatheti na turi kumuramura na Njoroge wa githinji ucio ni horo guthira riu twi undu-ine ungi na tukwaria muno ndeto cikoni Ūteti, uhoro wigie mbeu njithi, uhoro wigie urimi ona maundu makoni watho, maundu maria kama gwakang'ira tangeithĩria atari na mugeni thini wa studio uhigire mwena-ini ucio niwe wakiri Patrick Gojiri ondo mwena inywe andu a kuria Uthaya county ya Nyeri mundeithĩrĩrie na ciuria ondo mwena mawoni iria gugikorwo githoma hindi ya ndereti ino. Namba itu ya SMS thini wa studio ni 22488 retwa no riria Kamau wa Kang'ethe. My brother wakiri Patrick Gojiri, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Ndageithĩka muno Kamau. Ni wega muno ni kũnjĩta ringi gũka meme ga gũkũ Inoro TV nigetha tutwike kwaria na kũgĩa na ndereti ni ũndũ wa maũndũ macio magweta na ngũrehere ngeithi nyingĩ muno kuma kũrĩ andũ Uthaya, andũ akũrĩa gwĩtagwo Gacamĩ kũrĩa njiarĩirwo rũkĩra ni maandũ mana burungo ya kahũa na ndagĩkũrehera kahũa kau gakũrĩirio na gagathondekerwo kũrĩa Uthaya ona macani ma itinga ritũ rĩa Gĩtugĩ na rĩa Shinga ma CTC na ma Orthodox mothe ndakurehera nigetha ona we enjoy hospitality ya andu Uthaya umenye ni andu atana ni ndaciamukira na gikeno kingi muno na thengio muno andu Uthaya indo iria mwaneana cioke ni ciatukinyira na tukugana ithuothe crew iria irakiruta wira uyu wa Inoro rucine no ni macani na kahua hota gucokera na guteterithio guo. Otherwise ukoretwo atia wakiri? Ni ngoretwo ro wega ni ukiwi tuli thine wa pilka cia kampeni na twadaki gwetete kana uri andu Uthaya moi ni ndugamite mwaka wa 2022 ngirwirira gite kia mujumbe wa Uthaya na kampeni o turathi na mbere nacio riu turikira twitaga na githungu the home stretch ni kungumu lakini nitugeretie muno na nima nituwe ati mweri kenda wa kanana Ngai witu ari iguru ni agatuhe uhotani na nitugakora turi ubunge mweru wa Uthaya karibu sana mweri 10 wa August nego gakwendithĩria uhotani no ni ungiagweta hihi wina kiama kiriko na murengo uriko ugetha giti giki gi Uthaya? Ni wega governor ni thini wa murengo wa Kenya Kwanza na kiama giakwa gitagwo chama cha kazi kiria kiri thini wa coalition na ciama iria ingi ta UDA na ANC na Ford Kenya thini wa murengo wa Kenya Kwanza na presidential candidate witu niwe Dr. William Samoei Ruto na niwe turahurira ndefe kuri Uthaya. Weka mathabu maku ri werora ri na ningoda kwamba kugeta undu munini ngwiritwo itura ria Witima gutire na thitima ngwihoka Kenya Power ni mugwiteithiriria andu a Witima magie na thitima ni majira maci na thitima andu a Witima andu akuria gwitagwo Mairo muthuri witagwo Ndegwa na rateta muno nguhupu ne magucokio na ihenya hari murata wakwa wetagwo wa Mbugu wa kuria gwitagwo Gathumbi kuria Muroha utagwa Kenya kwa Power na kuria Uthaya no ndimwire acugurikire andu acio na ihenya muno
nigetha ona tuhote gukorwo tukiaria nao ingimahurira thimu andu a Kenya Power manjiraga considerate done. Okay, sasa ngojiri we thuthuria werora wethima na warora aria muracindana nao niki kigituma mundu othaya akwende athia gwikiria kura hari iratathini. Asanti atige yake ni ri ndugamite nigetha hote kugacirithia maundu maria tureka magirigaca thiini wa thaya. Andu thaya ni tu ndiramera maita maingi onao ni metikirite ati mundu wothe wonaga mbia ciake kurio thaya acionaga kuhitukira ngirigaca, na ni ngirigaca ya macani, ni ya kahua, ni ya avocado, ni ya makadamia, ni ya ng'ombe iria, ni ya poultry, ni kuri nginya thamaki, ni kuri nginya kindu gitagwo ngurwe. Twambe tugacirithie na njira nene muno maundu maria andu mareka thiini wa kuria migunda-ini yao. Na ni twambiriirie wira ucio, ni uwi ni turutite wira munene muno wa macani, na macani ni macokete gukorwo mena reform njega muno. Andu ni monete mugaruruku thiini wa sector ya cai, na nginya bonathi ikarihwo na mbia citari cioneka. Koguo ni ndugamite na maundu matatu maretwo wira, kihoto na utonga. Wira, kihoto, utonga. Turute wira kuria gwitu othaya wa ngirigaca ucio ndagweta wa kahua wa macani wothe. Kihoto nakio niki? Kihoto nakio ni uheo bei njega ya kiria ureka atia urarima. Wakorwo ikondofia utige kwendia ciringi 2 kana kuguna ngui, uheo economy yake yothaya ni undu wa wira uria rutitwo ni atongoria a Othaya Cooperative Society, na hindi iyo ndatara kambuni ya Kagere na ingi ya Kamoko. Unaona haina besha 380 million ciaingira. However, kahua twina thina umwe. Twina thina umwe tondu riri tutirahota tutikinyitie gukorwo tukimaximize production ya kahua per bush. Kio ni githungu ndari atigikuyu. Uguo ni kuga atiriri ria twarutite kahua kaingi muno, twarimite kahua kaingi muno Othaya ri twarimite kilo milioni 20 per year mwaka wa 89 88. Mumete milioni 20 per year mugo ka 3.1. Leo tuli 3. Koguo manifesto yakwa ta mujumbe ni ndirauga ati andu twambe tucoke thiini wa migunda tondu waki kahua kau ri tutiri twagate. Kahua kau kari o migunda-ini no mitira kuroro uguo gaka karutaga kilo milioni 20 kareo eni noko no rukararuta kura sorry tikura kilo milioni 3 eni kilo milioni 3 ungitara hindi yo yari ya milioni 20 ni kuga ati kihwa kimwe ri mwaka ri kiautaga kilo 15 kana 14. Riu haria turi ri to twina 1.2 million bushes cia kahua thiini wa Othaya ri nginya ne mucitari kimwe citarite kimwe ri kiraruta thi wa kilo 2 na thi. Koguo na kahua kau ndakwira atiriri nitwagateire yes no tutie twakamunya ko kario migunda-ini. Uguo ni resource migunda itu irahuthika na njira itararehe mbeca. Koguo ta mujumbe ni nguruta wira na atongoria akahua thiini wa Cooperative Society itu Othaya, na Ngai ne tuteithitie muno Cooperative Society yo ndiri yabunjika ta iria ingi no nene wega. Koguo economies of scale hari gwitia indo cio rimi ni njega muno na ithui. Koguo turute wira na atongoria cio na nigetha tucokie production ya kahua iguru nigetha handu ha 3.1 million kilos ki mwakari twababa ta 10 tuthie 15 eni ungiandekithia ni ta maundu mari koguo ungiandekithia mwike nigetha ciambatire uria tungika ri mbere ni kuhitukia watho mweru wa kahua tondu ni mwega muno na ni urateithia arimi. Wa keri ni gukorwo twina incentive. Incentive ni atiriri turi andu anini ri mutheri Benjamin Maina mutigaire ri ni atutumaga haria hetagwo KF Othaya guthie kuoya implements ciake cia kurima. Koguo arimi ni marenda subsidy icio, ni marenda indo icio mabe manengerwo mbere, dawa cia kahua maneo mbere, huirubaru makanengerwo mbere, magathi makanengerwo mbere. Arafu tuko twina value chain iratwika atiri haria mwishori twina muguri haria ri ni kuga ni no thie Cooperative Society yakwa no gombe dawa no gombe magathi no gombe implements no na haria mwisho-ini ri ngeka atia ngarego tondu ni hinya muno rigukwira andu rutai mbeca na nura maundu mathukite mutu wina goro nginya riu kuri thaburia. Koguo tutikuhota uhoro wake tutikuhota uhoro wa kwira andu tucoke no nginya tuma incentivize tumacokie twethe njira iria tukumacokia migunda-ini na metikire. Na ningire ona kahua turuga atiriri ugikorwo wina itina igana rimwe ri
kana 1,000 ri tiga kurima gothe 1,000 ugigacokerera ri ambiririe 50 na 100 uthondeke wega u maximize na kuria gwitagwo Ebure ndironire mukuri umwe athondekete 2,200 no kimwe ni kiramuhe kilo 20 o mwaka koguo twambiririe guthomithia arimi aitu ndirayuria atiriri muti uyu kana umunyo hoke muthemba ungi of course mutiri riu ni gukite variety ingi nyingi muno twena muthuri witagwo wa ciuri haria hetagwo Gatugi muthenya ungi wa kanitha wa dikana no PCA aranjirire weri ekite grafted ruiru grafted koguo ri oria turathi turehete variety njeru ri cia kahua ri noguo production irekate iguthi iguru ona kare gatene ri ni karatemwo aka graftwo na ici njeru nigetha gatuike more productive dawa kahuthire nini yes thoko ikuo haria mwisho hena muguri thoko ya kahua ikuo ona uthaya farmers mendagia direct sales mena uria guraga na mweri urathirire ni turari na His Excellency Dr. Jafar Bamaki uria ari we ambassador wa Iran thiini wa Kenya twathiite nake niki kuri uthaya twathire nake haria itigaritagwo uthaya coffee mills nigetha tuone kana tukwandandukia thoko ya kahua thiini wake na gwetha thoko njeru koguo ambassador nake nene muno agicama kahua gakigwa ni kega na akiuria ona chairman ari hau wa Uthaya Cooperative Society akimuria kana no muone quantity fulani ya kahua gaka twethe thoko kuria Iran na nima makiugire no mone no riu problem ya production igokoro hau ringi tondu riri akagwa kahindi gaka tutina kahua ta kau kaingi koguo no nginya tucoke thoko-ini tucoke migunda-ini tondu muguri wothe arenda maundu meri arenda kahua kega na kahua kaingi kahua kega na kaingi koguo nikio solution haha thoko ikuo ni kuongerera production tuthondeke kahua kaingi na kega na nima ya ambassador wa Iran neugire atiriri ni akuhota gukorwo agitunyitithania tigero ni ndu kwina campaign riu maundu macio marathi kahora no after campaign yako tunyitithania na makambuni maria thiini wa Iran mangihota koguo thoko iho nera fatara kega na kaingi quality quantity haya good no ndayuri atiriri wakiri Patrick Gojiri urimi nduri moko-ini ma governor mubunge arokira ha no urimi riu ri mukari wo thaya ri kana mukenya wothe ri arabatara services wakona itawa takuria mairo kuhindi maranja ni maenda itawa andu amwe maugaga atire hi ni MC urehaga ki urehaga itawa no riu ri niki turetha muno ni services kanu warehe service iyo gweciria ni utungata ucio itio tungata mwananchi ndenda kumenya role ya governor ni iriku role ya MCA ni iriku tondu hamwe ri atongoria ni moragira wira wao kuga ino ni barabara yake ya governor ino ni yake ya national urimi wake na wa governor we ni wintutite wira muingi muno urimi uria uragia na matunda kuria Uthaya ona tutare nginya wabici ituri oraia wa kawaida no riri mujumbe ri angihurira thimu governor amwire governor reke tuthondeke kahwari governor uria guthurwo ri tondu guku ni gwaku ri ugithondeka budget ya county ri nduige mbia ciganona cia ukuria wa thamaki thiini wa Uthaya maikare thi koguo leadership ni werendekana ti horo wa kugate ni roles ati tutuike turi in silos ati tondu uri mujumbe ndungihutia horo wa ngirigaca tondu uri mujumbe ndungihunjia horo wa tawa tondu uri mujumbe ndungihutia horo wa health ndu na health ni devolved na reke ngwire ajumbe umuthi kadiria mena cio cia harambe na aria mararugama ni nyingi muno iyo githiti health ukiri mutongoria wina uigiriki ri ithe to nginya usolve problem ciake negwa cia andu tondu na we mujumbe ni ukuhura wabici nyingi ungithii kwa gavana ndai kuigata thengio ndaririkana wira uria murarutire KTDA nona gwa andu makiuga uria riu mararihwo wega marutire wira mwega wa kire thengio ni uhoro ukite wega muno wa bonathi na niturakena na bonathi kuria gwitu Uthaya matinga maitu ni marihitwo wega muno for example kuria gwitagwo Gathuthi mwaka ucio ngi maena kibao mongeretwo maita meri mena 40 bonus kuria Gitugi maena 25
mongereirwe igakinya 41 iria-inĩ minus 17 na mongereirwo igoka ciringi 34 na kũrĩa gwitũ Cinga tuongereirwo kuma 19 nginya 33 no reke twĩkĩre mbia icio into context. Kenya yothe rĩ mbeca iria iraingĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa reform cia cai nĩ ciringi 62 billion. 62 billion. Yes. Icio mũraikirie economy ya bũrũri. Kũrĩa gwitũ thaya rĩ, for example tuoe Gĩtugĩ yongereirwo rĩ arĩmi othe 7,000 a Gĩtugĩ maronire mbeca extra million 142 million nĩ ũndũ wa reform ciake cia cai mbeca itangĩokire. Iria-inĩ nao maronire mbia cigana maronire million 183 million extra money mbeca citangĩokire tiga nĩ reform cia cai. Mbeca icio ciathiaga kũtene na reforms ici nĩ irĩkũ? Reke ndĩkia arabu Cinga nĩ marakorwo makiuga nĩ marerwo atĩ bonathi yao ndĩnathi igũrũ. Aya wandehera macani mao. Reke njuge ũhoro wa Cinga nao rĩ thĩinĩ wothe rĩ nĩo marona mbeca iria nyingĩ mũno ũkombainĩte cia holders ciothe 9,000 marona million 266 million. Niki tondũ rĩrĩ harĩ maũndũ twekire reform icio wauga rĩrĩa twathire thĩinĩ wa buying centers rĩ nĩ tuonire mũkũria wa mbere nĩ ambaga kũiywo cai mũno thĩinĩ wa buying center na ũhoro ũcio twawanĩrĩria haha atĩ watwara kiro 10 ũkũinũka na 7 kana kĩ. Ũhoro ũcio nĩ twahũranirie naguo thĩinĩ wa ũthaya wothe ona nginya Cinga tũgĩtwara tũmacini twa arĩmi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũkũria individual rĩ arĩ na mũnyũrũri wa kiro igana last year rĩ rĩu nĩ wongererekete production yake tondũ ndaratunywo irio cio. Wa kerĩ bũrũri wa Cinga kana wadi ya Cinga Ngai nĩ amĩendete mũno mbura nĩ ĩrauraga mũno mwaka ũcio ũrathirire koguo production yao ndĩnagwa thĩ iraikũrũkire handũ hanini mũno. Macani mara matuĩte last year no maratuĩte kĩ ndĩna ka difference kanini mũno na mena mĩgũnda mĩnene quantity nĩ njega nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Cinga ona nĩo maronire mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thaya nĩ ũndũ wa reform cia cai na nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ ũkwendaga ngwĩte na reform ingĩ irĩkũ citwĩkĩte niĩ ĩrĩa ĩngenagia mũno Kamau nĩ atĩ mũkũria rĩu nĩ atuĩkire mũndũ tugaga na Gĩthũngũ atĩ mbere ya reform mũtongoria mũkũria nĩ atunyĩtwo mũndũ wake arĩ dehumanized nĩ arumagwo thĩinĩ wa buying center ndarĩ na freedom ya kwaria na ndarĩ na freedom mwene macani kũrĩa Ngaru ndakurire kũrĩ mũkũria watereirwo kilo 200 na ndangĩaria ũndũ koguo tũcokeirio mũndũ witũ na tũgakena mũno tũkagĩa na freedom. Mbeca iria twaheagwo kĩmweri nacio nĩ ciongereirwo na ikiuma 16 cigĩkinya 21 mbeca citũ twarĩhagwo mweri 25 na 26 rĩu tũrĩhagwo ta andũ arĩa andĩke makĩrĩhwo mweri 5 tũkoragwo na mbeca citũ. Bonathi ndĩrĩyo twĩka rĩngĩ atĩ nĩ gũka mweri wa 7 matinga mahingaga financial year yao mbeca igaikara nginya October nginya November ikagĩa interest na interest yo ndĩgathiĩ kũrĩ kĩ koguo mũthĩ this year nĩ historical atĩ July mbeca cirĩ thĩinĩ wa account na andũ nĩ mararĩa mbeca icio. Mũrĩmi wa macani ndaraigua ona ndĩrathirwo thaya Sunday ngĩigua ndĩ mũndũ mũkenu tondũ ndonire taũni ĩrĩ na activities nyingĩ mũno andũ nĩ maumĩrĩte mũno kũgũra indo endia indo nĩ maumĩte kũndũ kũngĩ magoka kũu agũri makaingĩha nĩ ũndũ wa mbeca icio ndakwĩra hau ciothe cikombainĩtwo mbeca icio nĩ milioni 600 iria irokire thĩinĩ wa economy ya thaya na andũ arĩa makũ-benefit nĩ arĩmi o enyewe na arata akwa a thoko ya thaya nĩ makũ-benefit andũ a biacara cia thaya nĩ makũ-benefit mangĩũrio wiki ĩno mbeca iria mathondekete nĩ makuga nĩ nyingĩ nayo nĩyo principle ya wĩra kĩhoto tonga. Thengiũ wakiri Patrick Ngojiri ndaririkana nĩgetha twehere horemire ndaririkana project ya avocado ho wanjĩrĩirie ithiĩte atĩa na gũikaire atĩa. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ ma nĩ twambĩrĩirie project ya avocado na twamĩambĩrĩirie nĩkĩ twamĩambĩrĩirie nĩgetha mũkũria wothe wa thaya ambĩrĩrie kwendia avocado yake na ciringi na mũgambo ũmwe tondũ nĩ kũrĩ party ya mahiga yendagia kĩbaũ wathiĩ wĩtima wathiĩ iria-inĩ wathiĩ na rũgongo Cinga ũkerwo nĩ ciringi 2 kana ciringi 3 koguo nĩ twambĩrĩirie project ĩyo na twambĩrĩria rĩ nĩ yagũrirwo
mieri ta ĩrĩ mieri 3 na ciringi 17 rimwe 14 no horo cio gĩthi na mbere wega no thoko nĩ yacokire gũthũka na yathũka rĩ twerirwo nĩ arĩa magũraga atĩ harĩ avocado maingĩ mũno marathiĩ Rũraya maumĩte Peru na mauma Peru rĩ magathũkia thoko yake ya gũkũ gwitũ Ũthaya koguo tũkĩmera atĩrĩrĩ reke twambe tũhũnde hanini kinya thoko ĩkĩ atĩa yagĩre however ũndũ ũrĩa mũnene mũno wĩho rĩ ũndũ ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtũmĩte kana nĩ tũhingũrĩte maitho ma andũ Ũthaya makamenya mbere avocado nĩ mbeca na nĩ ciao na makamenya atĩrĩrĩ rĩu no ma dictate price iria avocado gwĩka atĩa ĩkuma harĩ mũtumia wĩtagwo Agatha Wanjima wa kũrĩa Gathanji twarĩ nake last week aranjĩrire atĩrĩrĩ onakorwo arĩa akũgũra matinoka rĩ harĩ andũ angĩ marokĩte kũgũra no ithuĩ tũranyitana turamera atĩrĩrĩ mũtingĩgũra avocado ciringi 5 aca tũnegotiate o nginya harĩa tũrĩiguanĩra o enyewe na makĩiguanĩra hakuhĩ ciringi 10-12 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũhingũrĩte maitho arĩmi ndikana hihi nĩ mũreciria ũndũ mũngĩka na avocado icio handũ wa gũciendia kĩrĩ kĩgima ũguo ũndũ wa mbere Kamau nĩ kwamba kũrehe arĩmi ya hamwe ũngĩmarehe hamwe rĩ matiku exploitwo nĩkĩ nĩ brokers tondũ makuga na mũgambo ũmwe koguo ta mũjumbe niĩ nĩ ngũgacĩrithia mũno ũrĩmi ũcio wa avocado mbere twambe tũmarehe hamwe wa kerĩ tũmethere thoko tondũ na twĩkaga validation ya avocado rĩ tũtikũmĩka ũmũthĩ kana rũciũ koguo twambe tũmenye ũrĩa tũkwamba kwendia avocado ici wega na twendia wega rĩ thereafter na gũkũ 3 years down the line twakĩbanga wega rĩ nĩ tũkwambĩria validation ningĩ tondũ validation nĩ gũbatara kwa ũingĩ makorwo andũ me hamwe macio nĩ meciria mega kwamba kũrehe andũ kĩndũ kĩmwe ndĩreyũria atĩrĩrĩ wakiri Patrick Gonjiri na nĩ njũa na mũkenya ũrĩa ũratwĩra ũrĩa nayo areyũria twatige thikũ 25 tũthurane nĩ tũgathura president wa bũrũri nĩ tũgathura governors nĩ tũgathura senators nĩ tũgathura women rep nĩ tũgathura MCA na nĩ tũkamũthura inyuĩ ambunge na tondũ we nĩwe wĩ haha rĩ ta tũthomithie ũtũnore tũmenye wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ thank you mũno mawĩra ma mũmbunge rĩ nĩ matatũ wa mbere nĩguo wĩtagwo representation yani kũrũgamĩrĩra andũ aku arĩa magũthurĩte na representation nĩ kũmarĩrĩria koguo tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa tũngĩtũma mbunge rĩ athiĩ agatwarĩrĩria rĩ no nginya akorwo akĩhota gũkorwo ena capacity ya gũkwarĩrĩria capacity ya gũkwarĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩ kahinda ka for the first time harĩ mĩaka kĩbaũ rĩ mũndũ wa Mount Kenya na andũ Ũthaya tũtigũkorwo na president thĩinĩ wa State House ũraria ruga itũ ũcio nĩ ũma deputy president no akorwo aumĩte region itũ no president agũkorwo aumĩte region itũ koguo tũkwenda gũkorwo twĩna andũ strong maratwarĩrĩria nĩ tondũ twĩ national TV ndũkuona ta David Mwaure wa Higa angĩpura surprise okay reke tũconcentrate naguo tũgũkiuga rĩu no nginya therefore tũkona mũtongoria thĩinĩ arĩa tũrathura thĩinĩ wa Mount Kenya njamba cigũthiĩ gũtũtahĩra na kũririkania arĩa central nĩ tũrenda maũndũ maitũ na nĩmo maya ũrenda kuga hinya wanyu no ũcokire mbunge ũgũcoka mbunge koguo mũjumbe representation na representation neke ngwĩre no tuone ta ũyũ arĩ ũndũ mũhũthũ wĩkagwo na maũndũ na ruga ithatũ reke ngwĩre ruga ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri na ĩngĩ extra ya watho Gĩthũngũ Gĩthweri na kĩwatho andũ arĩa tũratũma mbunge ũngĩrora list ya andũ arĩa maumĩte na kũrĩa kwa Njaruo na kũrĩa Western mararehe maprofessor senior council engineer mawakiri mathima matahĩrie koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũmenyete ũhoro wa Ũthaya tũtume mũndũ na ti Ũthaya wiki nĩ region yothe ya Mount Kenya tũtume andũ magũthiĩ gũtũtahĩria indo na gũtwarĩrĩria iyo nĩ wetwo representation ya kerĩ nĩ wetagwo law making gũthondeka watho registration mawatho of course magĩthondekagwo thĩinĩ wa mbunge again
capacity ya mundu ratu atuma mbunge guthondeka watho uguteithia murimi wa gathera na wa avocado ri ni iriku uguteithia murimi wa kamoko na ndunyu wa kahwari capacity ya mundu ucio ri ni iriku kugo no nginya it's about capacity ona wira wothe heanagwo ti mundu wothe wandikagwo wira ukoragwo na ma interview we wina ikiro ile itumite gukinya utuike wi mujumbe na wa muisho na niguo most important ni oversight ni kugatana oversight ni kunyabara besha na to besha cia constituency yaku kana yetagwata kana county yaku ni kunyabara utumiri wa besha ciothe thiini wake wa bururi ndaigua mogo horo wa matrilioni ma budget haha na Elon Musk atiriri besha icio ri andu aria maciroraga oversight ciatumirirwo atiari ithiti mbunge kwoguo ri mujumbe ndakoragwo ari mutongoria wa constituency peke yake akoragwo ari mutongoria wa kitaifa tondu niwe urarora uria besha cirekate cirahuthika the bururi-ini kwoguo nikio mundu uria tugutuma mbunge thiini wa thaya na thiini wa Mount Kenya na hu ndiratirithia muno rekei tutume andu aria maguthii gututahira aria magutu represent wega na tutakurora misingi ya kiama turore mundu ono thaya niguo maugite hindi ino tondu ikiro cio tongoria thiini wa thaya ri twaheirwo ni Mwai wa Kibaki akiiga standard cia iguru muno makiria tugutuma mundu mbunge ti undu ena shati ya white kana ya red ya kiama giake kana yellow acha niki mundu ucio atwikire niki aratwirira agutwikira negetha riri tugie na kindu gitagwo mundu wothe urathurwo na marathurana ri hari kindu gitagwo social contract hari kaundu marikanagira nake nie ndamwirira ni guthondeka mashukuru ni guthondeka urimi ni guthondeka 1 2 3 ni guthondeka health ni guthondeka macio mangi mothe aya ciuria ingire tuikirie wa Kiringo Njiri ni wega ngakirora miena yothe ndwire muhaha mundu hakwa hana ginya hana ta judge ciuria icio na tukiuria no ginya ugakijaji ni atia ruga ithatu githungu githwairi na watho bunge gutire gikuyu acha bunge ya bururi gutire gikuyu no bunge ikoragwo hara mairo ya mundu etagwo Senegal iyo tuthiaga gutumiragia na gikuyu no hi muthenyo mwana ri ruga ya moito ri niri ingira bunge no iria cikeragio National Assembly roko no marie kiria yao hihi dioi githweri dioi githungu dioi watho ndigathurwo riu andu aitu no nginya twambe tuma educate tondu kura mwisho-ini ri githindikire ya uri uragithurana no ni kwirwa atiriri mugithurana ri ona ndironire kanitha ingi turathiite ni rauga uria mutongoria giro ikiro ciake ni iriku ri thurai andu tayo uguo ultimately mugithi ndakire mwire ndukire mwire ni kaba tuge uhoro uyu ndagika ino no decision ya mwisho-ini ri tondu na katiba yugite mundu ndaka discriminate eti tondu wa hiyo kuruka na kid ndaka discriminate no nginya twigwithia andu aitu tumere horo wama na fata wa undu ucio nigetha ultimately we ogithie guthurana wi mwire kugigathuka ri ni weritwo kiu kingi ni riri wakiri nigetha tuikirie Patrick Ngojiri na gucia ni kiu ngikwanjitie na kio kwanyu ni uthaya ko hakureire ko ni uri family tondu urenda wira wa muingi na no nginya tuorie ciuria ici twire horo wa ora ndeka wega ni kugo uguo tondu kuri andu marugaga ati Ngoji ndakiri family nie njiareirwo itura ritagwo Gacami ni maitu Cecilia Wangui na Cecilia Wangui aumite wadi ya Karima akahika wadi ya Mahiga koguo njiareirwo Gacami no na gwitagwo Birithia na gwitagwo Rukira kuu nikuo gwitu na nikuo ndathire nginya primary ndauma primary hau ngitwo ngithie Kagumo ngima ngithie University of Nairobi na ni degree na yakwa ndi challenge jago
kumia hau nijikite masters ya watho kuma University of South Africa koguo kiu nikio githomo giakwa na kothi ngikite ta arbitrator uhoro wa dispute resolution na ni practice watho miaka mingi muno na ni di family hikanitie mutimia kwetagwo Dr. Margaret Wajiko na ndamugeithia muno kaida-ini gaka na ndina ciana na ciana nyingi ndicigwete koguo ona ni kurenda propaganda goji ndakoragwo ndari family ndari mutimia riu turakimera nie ndina family ani dogo ndimitongoretie wega ona mwanake wakwa nereka watho maina ne wega uguo na why kiama gia CCK okay ni uramenya ati mutongoria no nginya thikiririe andu uria manekate marauga na ntwathikiririe andu aingi muno thiini wa thaya hindi yo na ni mandu aingi mari a Kenya kwanza aria twaragia nao na uthikiririe andu ukaigua uria marauga ri no nginya uthii mwena uria mekete atia mari aiko nenda kumatongoria koguo nikio twathire murengo ucio na tukimenya ati ni hakwa ni ndenda gukorwo thiini wa ballot na aria twacindana tungiacindania nao kiama kiu kingi kia yellow tungiacindania nao ni andu ni jabadi tu muno mihuko yao ni miritu koguo afuasi yakwa ni manjerire nguji turenda ukorwo uri ukirwira giti giki ugathii nginya thiini wa ballot koguo nikio twathire kiama gia chama cha kazi na ni kiama kia mucii ni kiama gitu kiu kia mucii gitongoretio ni Moses Kuria ni kiama kia mucii ni kiama kia Mugikuyu koguo ni nguo itu nio twihumbite o tugisupportaga Kenya kwanza haya twabe twikirie twacokereria niguikia ritho guku mutambo-ini nyone andu a uthaya maroiga atia na thiini wa studio tuna wakiri Patrick Ngojiri ni umwe waria maretha gutongoria itura ritagwo uthaya twacokereria ni gutwira ndeto twaigua kana niguo kana tiguo ati uthaya ni imwe ya kuninwo BBI yagwa okay au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today